Ngatho ni undu wa gucoka Karangũ nĩ tokera na kũgũrũ kũru tondu era Triza angikorwo bai umuthi ndagukorwo acokete Gatundu kwa ng'ombe ariganirwo ni ciana ciake tondu ndagaciona ringi na kũgũrũ gwake ndakamwĩtĩkĩria agukinyie muciĩ uyu eteire muno guku nenda-ini akeire Triza wa Gatundu. Ti Triza wa umburania ici no ni mundu wa hakuhi muno nake Wanja Nyarari, na Wanja Nyarari ni wo gukundagia Martha Mwihaki Ihinga akimwira ati meanwhile our girl akirwo ati agikorwo bai umuthi ndagukorwo acokete ariganirwo ni ciana ciake na muciĩ wake. Martha Mwihaki Ihinga ndanacikirira hau tondu mundu gwitwo Triza ni arakoretwo akiumburania uria Karangũ arakimwikanirie riria arakionithia ni anjia gutacukia makinya na kwandandura uini wake, na nginyagia brands ici cianjitie guitururika mwena wake ni undu wa ndugu akiri nacio na andu Karangũ atakionanaga nao maitho kwa maitho. Na Martha Mwihaki Ihinga ni akorwo agicokeria Wanja Nyarari akimwira this era ya threats nyingi gukorwo ikinengerwo Triza na Triza gukorwo akiingirio heho na kuheo intimidation ni thirite, akiuga ati kwena muturire Triza agereire gutura no to uyu tu wa kihiko kana muciĩ uyu arakirwo wonaga gucoka ndagetikirio akinye. Akiuga thayo wa Triza ni wagereire urorwo na gutige gutinda gukiringithanio thayo wake na ciana ciake. Triza ndaretie ici no hau kabere ni aragikoretwo akiaria akiuga ati Karangũ ni amubrokire thutha wa kuona ati ni akinya kuria JCM. Ona Triza ekireirio uguo kuri na atimia makorwo makimutungia na ni mutumia gwitwo Mary Waheze hamwe na arata ake aria matungia Triza bara guku nenda-ini ni undu wa gucagura ati muturire wake hiko wa muhinyiriria muno ni agwetha kamuturire kangi kahutha huthu guku nja. Nikapueta kile kuthakara Mahana misumari Athi uguo ndakwira kwaca irare iguaga ciande cikarite utari kumbuka rombuka Tiega kapira njuku wa iguru Rai augereirio kwa JCM Ndio ito